Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ he handũ twakinyirie ũhoro, he handũ twatigĩrĩire tukiona ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 na ũndũ twatwarithĩtie wega na tukiona gĩcunjĩ gĩa 10 andũ arĩa makĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene kũrĩ ũrĩa mathĩtwo, na tukiona kanitha ũngĩtuĩka mũrutĩre wao wa mũhothi nĩ mũrutĩre ũrĩa rĩ marĩko mathatĩte tora Paulo auga atĩ mũikare mũthatĩte ũhoro-inĩ wa kũruta, tondũ kũheana gwa gĩcunjĩ gĩa 10 kwaheana thutha wa mĩaka 3 gĩtiga twacuria kĩũria gĩthĩinĩ wa Mathayo 23 nĩ ngũcokera nĩ ũndũ arĩa twakinyĩtie Mathayo 23 gĩtiga homework hau. Biblia yuga atĩrĩrĩ, Matthew 23 kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtũcira na kĩhoto na kũiguanĩra tha na gwĩtĩkia macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ, na mũtikage gwĩkaga macio mangĩ marĩkũ maya mũreka magũruta na nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na tũrauga kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩkĩo twakĩtwo igũrũ rĩakĩo na gacunjĩ ga 10 gatagĩ kũrutwo nĩ andũ a kanitha wa Ngai, no nĩ horo kĩrĩkanĩro kĩerũ, that is the church. Nĩ atĩrĩrĩ Paulo akĩarĩria Timotheo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Timotheo wa mbere wa kerĩ, tũthĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 2 aramwĩra atĩrĩrĩ verse 14, ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage nama mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkaranĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria inaũranagia andũ arĩa maciguaga, ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania atĩ kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrĩũngĩrĩru. Yani wĩ mũheani wa ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngĩrĩru, yani no ũheane ũhoro wa ma ũkĩrutaga magego kũmwe nĩgetha ndũkarũme, no ũheane ũhoro wa ma ũgĩkĩraga nguthi na njacĩ nĩgetha ũhane ũrĩa ũrenda. No nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ kũheana ũhoro ũrĩa wa ma na kũheana na mũheanĩre o ũrĩa mũrũngĩrĩru, nĩkĩo ndĩ haha tũrũnge icũrĩ, na nĩgetha ũhoro ũyũ tũkĩũheana rĩ tũheane gũtarĩ ũndũ tũrageria gwĩkĩra cumbĩ, tũtekwenda kũrutaruta kana kuongerera. He ũndũ andũ aingĩ matoĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na nĩkĩo ndarehe ũhoro ũcio, nĩ ũndũ andũ aingĩ megeragĩria atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kuma kĩambĩrĩria nginya Malakai, ningĩ kuma Mathayo nginya kũguũrĩrio tũĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na andũ aingĩ nĩmoĩ ũguo. No nĩ kũrĩ gĩkĩro kĩho ndĩrenda ũnyite wega mũno na ũthikĩrĩrie kĩhĩngĩcaga andũ aingĩ, na rĩo nĩ ihinda rĩrĩa Ngai akoretwo gũkũ thĩ ehumbĩte mwĩrĩ agetwo Imanueli, noguo nĩ ta kuuga Ngai hamwe na andũ. Mwathani Jesũ Kristo nĩ akirie gũka, na okĩte nĩ ũndũ waku na agoka nĩ ũndũ wakwa, agoka nĩ ũndũ witũ, no rĩrĩa rĩa mbere rĩ ndokĩte nĩ ũndũ witũ, aca. Hĩndĩ ĩrĩa Mariko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Injili ya Johana chapter 1 verse 11, okire gwake we mwene na andũ ake we mwene makĩmũrega rĩ, ti ithuĩ. Acio marerwo andũ ake we mwene na andũ ake mwene makĩmũrega rĩ nĩ Ayahudi. Ũngĩenda kũrora ũhoro ũcio wega tũthome thĩinĩ wa Injili ya Mathayo chapter 15. Mariko marauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akiuma hau akĩerera agĩthiĩ ndere-inĩ cia Turo na Sidoni. Na rĩrĩ mũtumia mũkanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani we mũrũ wa Daudi,
mwari wakwa ni anyitetwo ni daimono ũru no wendagia na kũmũcokeria ona kiugo kimwe na waruto wake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ mwĩrĩ athiĩ tondũ nĩ arakaya agĩtũrũmagĩrĩra. Verse 24 nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nĩguo ũhoro wa ma. Mwathani Jesũ Kristo we mwene nĩ araruta wĩra kuga ndiokĩte kũrĩ gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe tiga nĩ kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Okĩte nĩ ũndũ wa nyũmba ya Isiraeli nĩgetha maũndũ meko o ũrĩa mekagwo. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ hitho-inĩ na nĩguo ingĩenda haha tũthikĩrĩrie wega mũno, naguo nĩ atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩkanĩirwo nĩ Ngai na Ayahudi kana nyũmba ya Isiraeli gĩtiakinyire mũthia Mwathani Jesũ Kristo aciaro, no gĩakinyire mũthia ũhoro wa hinga ũrĩa warathĩtwo nĩ Danieli. Reke tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Danieli mũnabii wa Ngai akoragwo arĩ accurate, na Danieli 10 nĩ arathĩte mũno wega ũhoro ũcio nĩgetha onania wega kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ harĩa igatiganĩra. Nĩ arathĩte na akawaria. Nĩkĩo ndĩrenda ũhoro mũingĩ ũrĩa ngwaria ngorwo tũkĩaria na maandĩko hĩndĩ ĩrĩa ngwarĩria kanitha wĩna andũ aingĩ arĩa moĩ ũhoro twĩtĩkĩtie. Ndirĩ thĩna gũthoma maandĩko mũno, nĩ nyendete mũno kũheana ũhoro, kũheana na makĩria ũhoro wa ũrĩa ũkĩtũkinyia thĩinĩ wa ũgima na ũyũrĩrĩri wa ũngai. No rĩrĩa ngwarĩria Kenya ndũmĩrĩri njendete thĩinĩ wa mitandao nĩ nyendete mũno gũkinyĩrĩria wega maandĩko, nĩ ũndũ nĩ wega mũndũ wothe angĩenda kũũria kĩũria anjũrie kũringana na ũhoro ũrĩa hunjĩtie na kũringana na maandĩko, nĩ ũndũ maandĩko maruga wega mũno ikaraga wĩharĩirie gũcokia kĩũria gĩothe ũngĩũrio nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩkĩo ndĩraheana na ihoto nyingĩ irutĩtwo maandĩko-inĩ cionanie wega ũrĩa ndĩrenda kuga. Thĩinĩ wa Danieli 9 ti 10, Danieli 9 gũrutio verse 26 ĩrauga atĩrĩrĩ, nacio ciumia icio 60 na igĩrĩ ciathira-rĩ, ũcio mũitĩrĩria maguta nĩ akoragwo atigwo atarĩ kĩndũ. Ũcio mũitĩrĩria maguta, the anointed one, nĩ kuga the Christ. Kiugo mũitĩrĩria maguta na gĩthũngũ tugaga nĩ the anointed. The anointed nĩ kuga the Christ, na nĩwe Jesũ Kristo. So nĩ wega ũgathiaga ũkĩnyitaga nĩkĩo ũcio mũitĩrĩria maguta nĩ akoragwo na atigwo atarĩ kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩ makonwo itũũra rĩu o rĩngĩ na monwo gĩikaro kĩrĩa kĩamũre, no mũtongoria ũcio nĩ akaninwo nĩ nditi. Ningĩ nĩ gũkagĩa mbara o nginya ithirĩro-inĩ na gũtuĩtwo atĩ no gũcoke gũkire ihoru. Verse 27 ningĩ arĩkanĩre kĩjokere ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ndĩrenda ũrikane gĩkĩ kiumia kĩmwe kĩrĩa kĩarĩ kĩa Mwathani Jesũ Kristo kũnyarirwo agĩcoka kwambo. Kiumia kĩu nĩkĩo kĩrerwo atĩrĩrĩ, verse 27 njeke njokere, ningĩ nĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩigananĩria-rĩ atũme magongona matige kũrutwo onamo mahaki ma njino. Kiumia kĩu kĩigananĩria-rĩ nĩ kuga atĩa? Kiumia kĩambagĩrĩria mũthenya wa Saturday, ti Sunday. Kĩigananĩria kuga gatagatĩ gakĩo-rĩ, that is Wednesday stroke Thursday. Nĩkĩ? Kũringana na mũtarĩre wa matukũ ma Kĩyahudi, mũthenya nĩũthiraga kĩroko tondũ andũ aingĩ magũkũ moĩ mũthenya ũthiraga riũa rĩathũa. Koguo Wednesday riũa rĩathũa-rĩ, hau nĩho Mwathani witũ Jesũ Kristo ambĩirwo. Nĩ ndũmĩrĩri mwanya na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio warĩrĩa Mwathani Jesũ Kristo ambirwo, tondũ ambirwo Good Friday tondũ andũ aingĩ moĩ ambirwo kũ wetatũ, na no ũrĩa wena nĩ kuga atĩ ũguo rĩu
nikuga ke uria tutaga mahinda ni weta tu no weta tu rio ari athwa ri tari utha ici ndiraria ri ni wena kwe wena ni rio biro na ni weta tu na kerioka thutha thikũ ithatũ tondũ maandĩko marathĩte atĩ o ta ũrĩa Jona agetire nda-inĩ ya thĩ thikũ ithatũ ũtukũ na mũthenya kiugo kĩu no nginya kĩngĩahingire. Ũhoro ũcio nĩ topic mwanya Ngai ena nĩ tũrĩkorwo nayo no ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa matukũ maigananĩria. Reke njokere ndũkore nĩ ũndũ ndĩraria ũhoro wa mũthenya ũrĩa Jesũ ambirwo verse 27 nĩ ngũcokera. Ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩria rĩ atũme magongona matige kũrutwo onamo mahaki ma njino. Yani magongona na mahaki ma njino matiatigire kũrutwo Jesũ aciarwo. Magongona marĩa mathanĩtwo nĩ watho wa Musa na mahaki ma njino matũrĩte marutĩtwo, kana njuge magĩrĩirwo gũtũra marutĩtwo o ũrĩa mathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ambirwo mũtĩ igũrũ. Magongona mothe marĩa marathĩtwo na gũkũ thutha magĩkinya mũico. Ndĩrenda kuonia example ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 2 nĩ ũkuona wega thĩinĩ wa Luka 2 ũngĩthoma hau nĩ ũkuona atĩrĩrĩ Marko mauga atĩrĩrĩ verse 21 na matukũ manana mahinga makũruithia kana kau gagĩtuo Jesũ o rĩtwa rĩrĩa gatuirwo nĩ mũraika o mbere gatarĩ karagĩrwo ihu gwathanirwo. Reke njokere na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa rĩ makĩambata Jerusalem makanengere Mwathani. Reke njokere wega verse 21 na matukũ manana mahinga makũruithia kana kau gagĩtuo Jesũ o rĩtwa rĩrĩa gatuirwo nĩ mũraika o mbere gatarĩ karagĩrwo ihu na matukũ mao magũtherio thutha wa gũciara mahinga o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Musa rĩ makĩambata Jerusalem makanengere Mwathani o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Musa. Gwĩtherio thikũ 8 matukũ ma gwĩtheria mahinga kana gagĩtuo rĩtwa na matukũ ma Mariamu gwĩtheria tondũ arĩ athahĩte nĩ ũndũ wa kũgĩa kana kau getagwo Jesũ no nginya ngĩikarie kũringana na watho wa Musa. Ũngĩcoka ũthome maandĩko mangĩ thĩinĩ wa Marko 1 nĩ ĩronania wega atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe nginya Jesũ arĩ gũkũ ũhoro wa magongona ũrĩa mathanĩtwo watho-inĩ wa Musa nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩhingio o ta ũrĩa magĩrĩire. Koguo nĩ kuuga atĩa between gũciara kwa Jesũ na kwamba gwake gĩcunjĩ gĩa 10 kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrutwo o ta ũrĩa kĩarutagwo. Na rĩu nĩguo atĩrĩrĩ Marko 1 verse 44 ũthikĩrĩria haha wega. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ menya ũkera mũndũ no wĩthiĩre. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wahonetio mangũ tũngĩjũria nĩ mũndũ ũrĩkũ. No wĩthiĩre ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute indo cia ũguo watherio o iria Musa athanire ituĩke kĩmenyithia kũrĩ andũ. Ũcio nĩ Mwathani Jesũ Kristo ũrathana. Ndĩrenda haha o rĩrĩ nĩ ambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo divine healing. No ona ambĩrĩirie divine healing mũndũ nĩ atherio mangũ nĩerwo atĩrĩrĩ githĩ mũndũ agetherio mangũ ndarĩ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka. Gĩkĩ ũguo ĩ wĩke ũrĩa watho ugĩte mũndũ atherio mangũ ekaga ũthiĩ wĩranie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai o ta ũrĩa watho wa Musa ugĩte. Watho wa Musa wagĩrĩirwo kũruta wĩra waguo o ũrĩa wagĩrĩire na magongona mothe ũngĩthoma thĩinĩ wa Injili ya Johana 7 nĩ ũkuona Jesũ agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ twetaga the Feast of Tabernacles gĩathĩ gĩa ithũnũ o ũrĩa gĩathanĩtwo nĩ ũndũ kũringana na watho wa Musa na ndũmĩrĩri ya ihinda rĩa watho wa Musa
arume othe no ngia mangionanire mbere ya Ngai maita matatũ o mwaka ihinda rĩa mbere mathiaga gũcelebrate gĩathĩ gĩetagwo the Passover lamb. Gĩathĩ kĩa mbere gĩakuĩte gĩathĩ kĩa Passover nĩyo Bathaka, na gĩathĩ kĩa mũgerio na maciaro ma mbere. Ihinda rĩa kerĩ magathi makeyonania ihinda rĩetagwo thutha ciumia mĩrongo ĩna na kenda, that is mũthenya wa 50 ciumia mũgwanja maita mũgwanja ciathira rĩ ciokaga thikũ 49. Mũthenya ũcio warũmĩrĩire yakoragwo thikũ ya 50 na nĩyo yetagwo mũthenya wa Pentecost. Arũme othe no nginya mangĩathiaga mbere ya Ngai ihinda rĩa kerĩ mũthenya wa Pentecost, na gĩakorwo gĩa gĩathĩ kĩmwe kĩigĩte. Ihinda rĩa gatatũ andũ hĩndĩ ĩrĩa marongoragia Ngai thĩinĩ wa watho wa kĩrĩkanĩro kĩu nĩ mathiaga kwĩyonania mbere ya Ngai thĩinĩ wa gĩathĩ gĩetagwo gĩathĩ gĩa ithũnũ. Na thĩinĩ wa gĩathĩ gĩa ithũnũ gĩakuĩte gĩathĩ kĩa mbere gĩa tũrumbeta, gĩa kerĩ kĩarĩ kĩa horohio, na gĩa gatatũ kĩarĩ gĩathĩ gĩa ithũnũ cio nyene gwaka ithũnũ. Ciathĩ icio ciothe ũngĩtaranĩria ciathĩ mũgwanja, kĩa mbere gĩgakua ithatũ, kĩa mũico ithatũ, na gĩa gatagatĩ gĩgiki gĩathĩ gĩa Pentecost, o gĩathĩ kĩa no kĩaguũragia. Na maũndũ macio mothe ũguo marĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ ona ũmwe wamo thĩinĩ wa ihinda rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ twagĩrĩire kũmeka ũguo mekagwo. Twagĩrĩire gwĩka ũrĩa maguũragia. Koguo to gĩcunjĩ gĩa 10 njaria haha ũmũthĩ andũ matagĩkorwo makĩruta ũrĩa kĩarutagwo, ona maciaro ma mbere matiagĩrĩire kũruta ũrĩa marutagwo. Kũu nĩ gũcokia Jesũ mũtharaba-inĩ, na nĩ kwagĩra thakame ya Jesũ kĩene ũguo ambirwo mũtharaba-inĩ agĩtũkuĩra. Ũcoke ũrute magongona na mũrutĩre ũrĩa marutagwo mbere ya ihinda rĩrĩa rĩ. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 66, ndikana tũgũthomera King James version, ndikana hote kũmĩonanga. Thĩinĩ wa Isaia 66 verse 3, mũthĩnji ng'ombe ya igongona nawe ũgacoka kũũraga mũndũ, nake mũruti igongona rĩa mũtu nawe ũcokaga gũitithia thakame ya ngũrwe. Ningĩ ũrĩa ũcinaga ũbumba nowe ũcokaga kũgocithia mĩhianano wa tũhũ. Yani ũngĩthomera ĩkiugaga ũrĩa guo kaba kwaria ũrĩa kũrĩ, no nyende ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa King James version. Nĩ ĩtharagia wega mũno hĩndĩ ya mũndũ egwĩciria kũruta magongona macio ũrĩa marutagwo, akiuga atĩrĩrĩ Ngai akĩmũcũthĩrĩria mũndũ ũyũ ũraruta ndũrũme ya igongona maitho-inĩ ma Ngai is as if he is sacrificing a dog. Ũrĩa arĩ kũruta ndũrũme is as if he is sacrificing a pig. Na kĩraruta igongona rĩa gũthũngũthia mũtu it's as if nĩ kũhoya arahoya mĩhianano. Yani mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũruta igongona rĩa gũthũngũthia mũtu rĩ, tondũ rĩathanĩtwo thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa horohio rĩ, Ngai ũgĩthiĩ kũruta igongona rĩa gũthũngũthia mũtu ũngĩthiĩ ũrĩruta literally o ũguo rĩathanĩtwo rĩ, wogĩka ũguo ũrona ta ũreka wega, no mbere-inĩ ya Ngai nĩ kũhoya mĩhianano. Hĩndĩ ĩyo wathiĩ gũthĩnja ndũrũme ya igongona ta ũrĩa Ngai augĩte ndũmĩrĩria-inĩ ya ihinda rĩrĩa tũrĩ, ũthiĩ ũgerie gwĩka ũguo wogĩka ũreka wega ũkĩona, no maitho-inĩ ma Ngai arona ũgĩthĩnja ngui. Yani nĩ kuuga atĩa gũthĩnjĩra Ngai ngui igongona, kũmũthĩnjĩra ngũrwe na kũhoya mĩhianano, maũndũ macio mothe nĩ kũrongoria Shaitani. Nĩkĩ Isaia akĩaria ndũmĩrĩri ya ihinda rĩu aramĩaria na ũritũ ũyũ mũingĩ ũũ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũrĩka ta ũrĩa wathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene no hingagie o ũguo. Atĩ nĩguo Ngai athanĩte ndũmĩrĩri ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, na ndũrarora ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ugĩte atĩ gĩkĩro-inĩ kĩu rĩ, we nĩ kuonania ũronania wega ndũramenya bata wa gĩtũmi kĩa Mwathani Jesũ Kristo gũka na gĩtũmi gĩake kwambo na gũtũkuĩra. Augĩte atĩrĩrĩ mũtikegererie, ndokire gũtharia watho na nabii, no ndokire kũmahingia. Kũhingia rĩ ti gwĩka ũrĩa gwathanĩtwo, aca aca. Kũhingia nĩ ũkorwo na ũguũrio wa gwathanĩtwo. For example, ngĩthoma Atũmwo 2
for example thoma tumoigire ngetha ino gutaithio nyite tumoigire mariko maruga atiriri na muthenya wa rende gothito wa kinyare aciothe magikoro mari handu hamwe wari muthenya wa Pentecost muthenya wa ciumia icio mugwanja maita mugwanja muthenya wa 50 muthenya wa Pentecost niguo athia kuririkano giathi giki gia Pentecost no ni atiriri ndumiriri-ini ya ihinda riri tukiaria uhoro wa Pentecost twararia uhoro wa magetha macio mari ma kugetherwo Ngai ari mwatumo makiyurio na Roho Mutheru uguo mayurio na Roho Mutheru ri niguo aguuragia ihinda riri uria riari kiruru-ini ni undu Biblia yuga atiriri maundu macio mothe mari kiruru no twakinya ndumiriri-ini ya ihinda riri ri kuririkana Pentecost ni kuririkana uhoro wa kuyurio na Roho Mutheru na ni kanitha cia andu mayurio cia kiroho one ni kanitha cia kiroho ri uigua gigitwo Pentecostal churches tondu muthenya uria atuma mayurio na Roho Mutheru arimo magetha ma mbere ma kugetherwo Ngai nginya guthaithia gutauko ni uhoro ucio no undu ucio ri tutinjikigeria kuhingia uria kwathanitwo na undu wa gwikora gweritwo thiini wa kirikano Biblia irauga atiriri thiini wa Korintho wa mbere wa keri ithatu irauga atiriri ngurutio hau verse 12 irauga atiriri tukiri na keregero kiu ri nitwaragia uhoro kiumburo o tumiriirie na tutiikaga ta Musa uria wehumbagira uthio na tama nigetha ciana cia Isiraeli ithikae gucuthiriria cione ithiriro ria uhoro ucio wari wa kunino no riri meciria macio ni kuritio maritirio tondu ri nginya umuthi hindi iria kirikaniro kiria gia tene giguthomo tama ucio wikaraga o utaguuritio gutekumenyeka ati ni uthengetio ni uhoro wa Kristo wanaria ucio uhindire othe tugutungatira watho wa kirikaniro kiria ngoro citu na meciria maitu ni kuga ni matutumarie na makaritio gutekumenyeka uhoro ucio ni wakinyire muico hindi ya Jesu Kristo ambire muti iguru akiruta igongona Biblia yugaga areke gutuikana gitama kia ngaro giatuka kuma iguru nginya thi akiuga it is finished ni kuga tetelestai ni kuga it is finished uhoro no athira na uhoro no akinya muico naguo akinya muico niguo magongona makinya muico kurutagwo ni aya methini wa Mathayo 23 ni magerio kuruta gicunje gia 10 ona ri thini wa New Testament ugithoma tondu New Testament etituika New Testament ni undu ni Mathayo etituika New Testament o Jesu te mwambe na igongona magongona macio te mareje kuruto toya mathanito tondu makinyaga muthia Jesu abo yani kuri na mauira maingi marakionania uguo ngwenda guthereria kiria gitumaga kanitha wa Ngai andu matakaruta gicunje gia 10 na Jesu ndakananire thini wa Mathayo 23 ni undu hindi yo ni kwagiririe kurutwo no ri gutiagiriire ni tondu kuona ubatithio na babatithio naguo hindi yo gutiri utoi kana uthikirie ndu uyu uguo ubatithio wa John haumire ku haumire kuri Ngai kana kuri andu na ndiko haumire kuri Ngai Jesu amoririe atiriri na ndiko haumire kuri Ngai ri niki gakigiririe muwathikire riu ri ona ithuĩ tutiwathikagira ubatithio wa John tutibatithanagia naguo na umite ku kwi Ngai ona magongona macio kumathanĩtwo ri no wathanĩte no Ngai no tutiikaga uguo Ngai augite tuikaga uria augite amen tondu gwika uria Ngai augite uria mere uria Ngai augite andu matiuranagiro hangi kanitha ona ciurite guku matiuranagiro mandiko moranagiro kindu twitaga junction of time akorwo wathomire kirikaniro wikora handu hari johoro wa Shadrach Meshach na Abednego magaikia mwaki-ini mari na ndui na iremba umuthi undu no wikire kiremba toko nduramenya kuria umite kuria ororete uko nduramenya tama no watukire na ni uhoro wa ma so to say ugenda gutueria wona andu acio mekiraga kiremba matungatagĩra uhoro wa kirikaniro kiu
tondu ngoro ciao na meciria mao ni matutumarie. No Paulo akari thiini wa Korintho wa mbere 4 arauga ora tugujagio ko wi muhumbire uhumbeiro kuri andu acio maikaraga ihinda-ini riu. Hallelujah. Ara maikaraga magitungatagira kirekanio kia hindi iyo ri kurio tondu ta mocio timuthengie oro ni muhumbire na ni mututumarie ona kuri makinya hanu magwa kirekanio ni mutitu. Paulo aratara Timotheo, rightly divide the word of truth. Nigetha uhoro uria wa ihinda ria past tense wario wi past tense, uhoro uria wa present wario wi present, no uhoro uria wa future wario wi future. Na wara gwika uguo ugikara wi mutukanire no wetikira reke thome ngirikia ningurikia na uhoro wi thiini wa atumo 17 ti atumo ibuku ria Petro kuri undu augite marua ma Petro ma mbere 1 good augite atiriri naguo honokio ucio ri niguo uria anabii aria marathaga uhoro wa wega wa Ngai uria ugagituika wanyu mageragia na kio kumenya makiutwiragia muno magatwiragia na kio muthenya o muthenya ni undu wa uria nigetha bamenye ni undu uriku kana ni ndi iriku roho wa Kristo uria wari thiini wao otaga riria aheanaga uhoro. Atumore mateuduthaga maundu ni macuthagiriria nigetha bamenye ni uhoro uriku kana ni hindi iriku roho mutheru arorota uria wari thiini wao, the Holy Spirit in them orotaga hindi iria arari uhoro ucio. Koguo no nginya ona akiheana uhoro uria uraheana ri utwiri ni uhoro uriku kana ni wa ihinda ririku ni undu no ukorwo wina roho mutheru no nduratwiria ni uhoro uriku kana ni wa ihinda ririku maandiko marari uhoro waguo. Ungithi gutukania uria Ngai augite ni wari wa past tense wari hana present kana uhoro wa present wari hana future kana uhoro wa uhoro wa future wari tare present na ndugecirie ni undu mugeni kwa ndingi muno maragi uhoro wa the millennium makauga we are in the millennium jegona wija wa millennium no ni atiriri ni uhoro wa future ukaurehe present no uhoro wa past ukaurehe present no uhoro wa present ukaurehe future ukaurehe past ugatigo tari kindu ungetukania mohoro macio ri urehunje kireka no matukaniro na nikio dini ciamukanite sorry to say matiamukanire hangi koro no maikare tugutotho mathini wa Petro wa mbere 1 muhari wa 10 na 11 matingiamukana uguo onaga mamukanite no ni guthoma gohoro wa mikarire andu anja ukaigua andu mauga horo ucio ni wa kirikanio kiria gia tene. Paulo wari wa Old Testament twiria wega ndumiria ihinda ria watho tutiria watho no riri twi hindi ya gutungatwo ni wega wa Ngai na gutungatwo ni wega wa Ngai ri ti kwihagia. Paulo aronya riu twihagie nigetha wega wa Ngai wongerereke thiini witu kuroga gutuika oguo. Ndumiriri ni ihinda ria turi aguo ni ihinda ria ndumiriri ya witikio ya maundu maria matigairwo atumo rita rimwe ria kuigana tora kwandikitwo thiini wa ibuku ria Judas. Ni ihinda rimwe ria kuigana ria maundu ma witikio maria matigairwo atumo hindi maria matigairwo atumo urutani wa witikio wa kurutwo hindi ciothe kethome ngicoka kuhinga nigetha ndimi frame wega thiini wa ibuku ria Judas. Thiini wa ibuku ria Judas ni aritie wega noguo niguo twari guikara. Judas itiri mabuku meri egwatiri endo akwa hindi ria ndĩratũranĩirie na kĩo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ nĩndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩire morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o ihinda rĩmwe ria kuigana hindi ciothe. Koguo uguo atumo matigire maga muthingi mawara gutiri undu ungi ni guikara uguo nginya Jesu acoke.
na nikio ndiramita the end time message ya gucokia ngoro cia ciana kuri maithe maikaro atomo maikarite ni undu atomo ora maikarite oroco metikitie niguo wako ikara hindi ciothe uwatigiro utari kuongerero kana kuruta ruto tondu roho ya twamukeire ni uria wari na atomo no uria ugaga no guo arauga na niguo arathana ni wega Ngai atutaithie. God bless you. Mungu akipenda tutaonana wakati mwingine.